Gũikio ngono gwa ciana 44 mwena wa Mountain View kaunti-inĩ ya Nairobi, nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũcio ikĩgangara na njohi na bangi, kũrurumũrĩte ndereti ya ũreri bũrũri-inĩ, ciũria ikĩũranio igũrũ rĩa nũũ ũrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũrũnga na kũrera ciana. Rĩu ene nyũmba nĩ megũikara maitho makĩria magĩtĩkĩria ciana nyũmba-inĩ ciao thutha wa mwene nyũmba ĩyo ya Mountain View gũkinya igoti-inĩ na ihĩtia rĩa gwĩtĩkĩria ciana itabanĩrie waganu nyũmba-inĩ yake. Maabitha a borithi mahoete igoti rĩa Milimani thikũ mũgwanja matabanie ũthuthuria makĩria. Ciana iria iranyitĩkanire nacio nĩ ikũheo motungata ma motaro mbere ya gwĩtĩkĩrio icoke mĩciĩ-inĩ yao. Ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ mareka ũthuthuria nĩguo mamenye ũrĩa ciaumire mĩciĩ-inĩ yao kaunti-inĩ ngũrani na gũthiĩ Nairobi gwĩkenia. Maya makĩhanĩka kaunti-inĩ ya Nairobi, ciana ingĩ 21 nĩ cikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Bungoma irĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩũĩkaine ta Santa Barbara makĩnyua njohi na gwĩkenia. Mũingĩ nĩguo ũrahũrire riboti kũrĩ borithi thutha wa kuona ciana nini kĩrabu thĩinĩ ikĩnyua njohi. Tena unaona watoto wanakuja wamevaa tunguo tufupi, tena wamevaa tulongi tulongi tu, hakuna mtoto anakuja na rinda. Mimi nikaona hii ni makosa na ni siku ya Jumapili ambayo inatakikana kuenda kanisani, watoto waelekezwe katika neno la Mungu. So wakati officers walifanya ukaguzi pale ndani, ndio waligundua kwamba kulikuwa na wasichana 14 ambao wako na umri wa miaka kuanzia 14 hadi 17, na pale pia wakapata vijana saba ambao pia ni wa shule ambao miaka yao pia inaanzia 14 hadi 17. Aciari nĩ morĩtio makũre maitho makĩria ũreri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩtana na mĩtugo ta ĩno. Watoto wanastahili wakae na wazazi nyumbani. Mara mingi huwa tunalia, tunalaumu walimu ati oh, walimu sijui wachungi watoto ama nini, lakini this time round ni wazazi ambao wako na watoto wao. So ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba anachunga mtoto yake. Wakati mtoto anapoondoka, ajue mtoto anaenda nje kufanya nini. Area elders na assistant chief wakuwe waangalifu, wachukue jukumu ya kuona watoto wetu wako safe. Saa hii tuko na shida kubwa, tuko na shida ya corona, watu kurundikana mahali zaidi watu 10 bila social distance, hiyo ni hatia. Mĩtugo ta ĩno nĩ ĩingĩhĩte kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na yaya kũingĩha makĩria rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ itiganĩte mweri-inĩ wa Dithemba.